Kuma riria mihaka ya kaunti ya Nairobi yahingirwo, komishna wa Nairobi James Kianda akiaria thutha wa mucemanio na honge ciothe cia ugitiri kaunti-ini ya Nairobi, augite andu amwe ni maregete kurumirira watho wa kuhurana na gutamba gwa COVID-19. Kuona ati kuri o andu marauma na gutonya Nairobi ona thengia ya migiko gwikirwo, borithi riu maugite ni makwamba nyambo cia keri niguo gutigirira aria metikiritio kuruga mihaka ino ni makinyaniirie ikiro. Re-emphasized the importance of ensuring that we have a second check, and this one people have to be aware that even if you use your own tricks and you bypass the official roadblock that is in Kajiado, you bypass the official roadblocks that are in Machakos, then we have a second layer of check that is going to ensure that we prohibit you from accessing the city. Oho, muingi ukoretwo kionekana barabara ona thutha wa mathaa ma kafyu ya thaa 2 cia utuku kuringa, riu borithi makiuga watho uyu matigwitikirio thie na mbere kuregerio. The vehicles have to stick to the curfew hours. If you are caught on the road beyond 8 in the evening, you will definitely meet with the law. Okui ngari-inĩ cia mũingĩ iria cikoretwo cigekiria mũigana ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio ihinda-inĩ rĩrĩ, o ũndũ ũmwe na onjoria a irabu arĩa mathiĩte na mbere kwendia njohi kũgerera mĩrango ya thutha mahingĩirie agũri, onao nĩ magũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.